mwiroreri wakwa we nyendete muno owe Ngai akoigite muoyo ni tondo wa muthenya wa umuthi ningwenda gukwira ningenete niwe na ningenagio niwe matuko maria mothe tuturainie nawe we unjiroragira na we oroka rigu urerirwo ati ningoragwo thiini wa YouTube ya Mbugu ya Gikuyu ya Guka wa Inoro juge muthenya wa muthe ninge ne muthenya ungi Ngai atoiga muoyo timbirira ciyurire tutwikika ati tutiguthikwo ona timoshari kumere igagwo to nyumba tuyurire gwatwikika ati ithu tutigutwarwo kuo nitha wega thayu wa Ngai utuigire muoyo tiki tuhaire Ngai tikwagirira twagiriire muno ati twikire wega gukira aria marekirie gwitwo asa no tha cia Ngai ogwo twi thiini wa thino muthenya wa umuthi na gitumi keiganiru ni tondu wa Ngai ndikiuge ningenaga muno ni tondu wa gukorwo ngitwo Mugikuyu na nema ndi Mugikuyu na ti Mugikuyu ti Mugikuyu Gikuyu aya ni a Israeli ni a Jakubu aya ni a Gikuyu Gikuyu uguru ni ndikiri wa Gikuyu njuge ningenaga ni tondu wa gukorwo ndi thiini wa rurire-ini ruu Ngai anyumbire na akiuga njikarage kuo njaragi oguo njekage mikire itu na unduire witu oguo Ngai niwe wambire kubanga unduire wa ruriri na ruruka oguo tigaga gwitigira ukiuga we Mugikuyu nindi Mugikuyu guciarwo ndikire Mumbui wa mbare ya Marigo Githaku kia Wairima nyumba ya Wambui na nyumite gaturo kanini tu thiini wa kaunti ya Murang'a ningenagira maitu nikunyunira githaka kwa baba tondu tiga niwe ndingire githaka kwa baba na tondu ninge gutikirire aragana ritio twori ohoro ni muiguite ona gutire yuragana ndikie ohoro ni turamukinyeria ninge gutire uriru tonwo uriru ni muonete mwaga kuigua ni muonete moriru tondu gutire uriru tonwo na gutire ihuria na hirano litagaciarwo undu wekire na ukonekana oguo ni wega wirute gwikaga maundu mega tiga kutengagirira gwikaga maundu maria moru itikira kurumirira ruriri rwaku Gikuyu kiao unduire wao uria wege mainie na Ngai tondu unduire ni Ngai wakorwo ndugwika macio umenja ya unduire ni uikwirihiria ndoigo guo niki ndoigo guo tondu wariri ndimenyaga kira gitumaga njaire Mugikuyu muno no nimenyaga ni murigo Ngai anjikirire thiini wakwa tondu njayagira ruriri rwakwa ni undu wa kurwenda na kurutia uguo ni ngutiite mundu wa ruriri rwakwa na ngenda kuga atiriri andu aitu ni merute guikaraga tagaturu kamwitaga squirrel gaturu mundu mogire ni ayuragia ciuria keyuria atiriri nyumite ku ni na tondu nyumite ku nari thiete ku nyumite ku ugecokeria kuna thiete ku kuna niki giatuma thie ugecokeria gitumi riu ndiha
ndakiumire ri na ndamenya kuri athiete ri na gitumi giakwa gia guthie ni kiriku ri ndi hariu ugecokeria ndi hana ukeyuria atiriri tondu ndi hana ngakinya ri nigetha ndakinya nginyanire toguthie na ngigweta kiugo guthie ni kuga atiriri umite ku maithe maitu nimo mahetirie itithiru na riu ndagika-ini ici turari uguo baba ndaragurire maitu kana guka ndagurire maitu na riu turari uguo ni ndamenya haria nyumite handu ha baba ndagurire maitu kana guka ndagurire shosho riu nguthie ku kwa mama ngorie maitu aguritwo atia niki tondu no tuone tumathina na riu ndi hariu kiria ndirona ni thabibu nduru ndiraria na merigo ya baba ni ndakua ngakinya ri ni kwambiriria kuoya ikinya ndware kanyamu kanini nigetha nginyanire na njiarwa ciakwa cikinyanire nengenaga muno ni tondu wa ugikuyu tondu ugikuyu nduohagira na ugikuyu nduri kindu gitagwo ati riu baba ni mahetirie reke hoe ne kuhingia wakorwo ndukuhingia eterera muthiro na ningi ndungikigwoti ndio kiririra hau uguire ni nguire riu ndigo okira we hurahure umagare uguo ndari uguo tondu andu aingi ni mui ni turariha mahitia maithe maitu mekire na twacoka twarumirira muno kaigwa andu amwe makiuga ihitia ria mwana ria ithe ritingiorio mwana ritonda akiguranire ri we ni ukagurana mwari wa nyukwa ni akagurwo ni mukaria cia mwari wa nyukwa kuri maheanagwo ngaigua ati aheanirwo kiheo ni iheo cia twarirwo giturei muri a iheo no kamwe gatikanagia indo nyingi gutwekeke nigekumuhe muri tuikai andu iheo mukiheanage na nyue muheagwo unduire negwenda kuga ni mitugo miega na unduire ni mithemba iri ona makiria muno ri muhano ri ni ukuonagia unduire mwega na unduire muru ndukana rumirire unduire o wothe ukaigwa ti mwega unduire ugakuhinga tigana naguo no unduire wari kuo na ni wikagwo na ni urekwo ucio ni mwega rumirira riu ri mitugo miega ni koragwo thiini wa unduire na mitugo yo thingu wa Ngai no mwake korwo thiini wa unduire ucio urathikiriria na mitugo miuru tukana mithikiririe na mitugo miaganu tukana mithikiririe uguo unduire ni maita maya mitugo ya uthingu na mitugo ya kindu gigwitwo miega mitugo miega na ino uthingu ucio ni unduire mwega unduire muru ni mitugo miuru na mitugo ya waganu ucio ndukana rumirire riu ri ndoka gukuhe unduire wina mitugo miega na mitugo mirungireru na mitugo ino thingu wa Ngai riu ndekiuga ningenete muno hindi ingi ninjirigite gukwira uhoro wa kindu gigwitwo bururi na ngongo bururi na ngongo mihiriga na maritwa mao o mundu
na nĩngwenda ũmũthĩ twambe hutie kaũndũ kanini tu nĩgetha nyingĩre ũhoro wa ciũria tondũ ciũria nĩ nyingĩ mũno. Njarie ũhoro wa mũndũ ũgiĩte andũ mũno, andũ manjũrĩtie maikara makĩnjũragia Kĩoni nũ, Mũgo nũ, Mũragũri nũ, Kĩragu nũ. Nĩ manjũrĩtie ciũria nyingĩ mũno. Kĩoni onaga maũndũ, Kĩoni nĩ arotaga, Kĩoni nĩ aiguaga mĩgambo, na Kĩoni aigua mĩgambo akoimbũra kĩrĩa arona. Andũ acio nĩ marotagio o torĩa thĩinĩ wa ibuku rĩgwĩtwo Ayubu riugaga atĩ rĩmwe na rĩmwe Ngai nĩ aragia, na ona rĩmwe aragia na njĩra ya iroto. Amwe nĩ acio ndagweta. Haya, Wambũgũ nũ? Wambũgũ niwe no hakorwo na Mũragũri. Kuma Mũragũri nĩ mbũgũ akoragwo nacio. Mbũgũ icio igekĩrwo thĩinĩ wa mwano. Kũigua nĩ aiguaga mĩgambo na nĩ aiguaga maũndũ ararĩrio, ti kũgũrũka, tiga kuuga maũndũ mothe nĩ ũgũrũki inyuĩ na inyuĩ. Ti njiguaga ngĩarĩrio mĩgambo. Nĩ aragũrũka, nĩ arate karĩko. Aca, tuĩriai maũndũ. Nĩ kũrĩ gũte karĩko na njĩra ya kĩndũ gĩtagwo ũgũrũki. No nĩ kũrĩ kũigua mĩgambo ũrarĩrio we wĩke kana ũhingie. Waigua nĩ ũhotaga kũnyitana na maroho, noho tũrĩ. Na ũngĩnyitana na maroho ũkũrane, nĩ hakoragwo nginya hunjia o harĩa noho tũrĩ. No ũhoro ũcio rĩ ũgakinyanĩra nĩgetha andũ magĩe na wĩtigĩri kana andũ magĩe na kũhingia. Rĩu Kĩragu nĩwe ndoka hake. Kĩragu nĩ wa gwake mũciĩ. Kĩragu wĩra wake nĩ wa gwake mũciĩ. Na Kĩragu nĩ arĩ mwano wa mũciĩ. Na mwano ũcio nĩ ũrĩ mbũgũ na nĩ aiguaga mĩgambo. Akona cioneki na akerwo cioneki. Akoiga kaũndũ na gakahinga. Gũgakinyanĩra kaũndũ karĩa aroigĩte. No rĩrĩ nĩ ũhoro wa gwake mũciĩ. Ũguo na mĩano no ĩigana. Wa nyũmba, wa thingira, na mwano wa ikũmbĩ. Ĩyo yothe ndatarĩria. No ti ũhoro wa marimũ atĩ nĩ kwarĩ mwano. Nĩma ũhoro wa mwano nĩ kwarĩ. Ona no kũrĩ kĩrĩa twĩkaga rĩ tũtirũmagĩrĩra mũno. No wone gĩthitũ. Nĩ mwano. Ngoiga wega tarĩ kũrĩ andũ mathiaga na mĩkwanjũ mĩnene. Mũkameta high priest. Kĩu nĩ gĩthitũ. No gĩthitũ nakĩo no maita merĩ. Tondũ nĩ kũrĩ gĩthitũ kĩa ũru, kĩrongoreirio ũru, no kĩnine mũndũ. Na nĩ kũrĩ gĩthitũ kĩrongoreirio wega. Ũguo rĩ, kĩu ũkuona high priest kana ũrĩa mũnene mũno wa atongoria acio etĩkia rĩ, kĩu anyitaga kĩgonyete ũguo rĩ, akĩrĩ gĩthitũ na Gĩkũyũ. Nĩ gĩthitũ no kĩrongoreirio wega worĩithi wa andũ a Ngai. Gaka nyitĩte no gĩthitũ gaka. Getagwo gacũgũma. Nĩ kũrĩ gacũgũma ka mũciĩ. Nĩ kũrĩ gacũgũma o ga gĩthomo-inĩ. Ndanamona akuĩte gacũgũma ũkaigua Jesũ nĩ mũrĩithi na ena kĩremba. No ena gacũgũma. Nĩ kũrĩithi. Nĩ ndungata ya Ngai. Tigagai kwaga gũtaũkagwo nĩ maũndũ. Taũkagwo-inĩ maũndũ na mũkoiga ũrĩa kũrĩ. Ngwenda kuuga atĩa? Gĩthitũ nĩ maita merĩ. Na rĩu ũngĩrĩkia kũnengerwo gĩthitũ kĩrongorerio wega, kau gakoragwo ona Musa nĩ arĩ na gĩthitũ. Musa we mwene
akioririo ni Ngai nikio gwete no ruthanju ruru ruigethi hakigie njira mai-ini ruigethi rugituika nyoka ruigethi rukimeria nyoka ciothe cia Firauni mungenagia muno no ningenaga ni tondu wanyu uguo ni kuga ona mwana no kwari uguo ni kuga ona gaka no gatuike o mwano ona kiu gikuagwo ni ucio mutongoria ucio wacio aneneri ona guo no mwano tigai gutukohia haha mwano to guthuca mbugu mwano no ukorwo wi maundu maingi ona kau andikaga nako kiandiki kiu gangituika o mwano ningi ona ndinaguo akiri mwano mutwe waku ni mwano na no muaga atiriri neo waria waruta imbogo kambogo irutagwo niki ti kinya kia mwano ndrona ona eno no mwano ni kinya gitikiri na mbogo iyo ndaruta ti mbothi ni atiai ni kurigo turigagwo ni mwaririe uguo ngwendaga kuga atiriri ni ndakena ni tondu wanyu na Ngai amurathime muno riu ndirenda kuingira ciuria na ciuria ni nyingi muno ni ngiri na kagana na no nende kaundu gakwaga kugweta mundu ritwa ndiendaga no ingikigweta ritwa ri na ndigwete ni kuri kiuria giki nguria kana kioretio ni mundu wa kuma kundu gwitagwo Narok aroiga mami witu ena muthuri utari mugure mami witu ena muthuri na ndari amugura mami ena muthuri hau ne ngwamba gukweheria Maxi hanini ngwire atiriri mami ndangikorwo na muthuri utaramugura ni thoguo na mundu wothe wanakorwo na nyukwa ni thoguo mundu wothe manehumbira karengeti kamwe na nyukwa ni thoguo na nikio Gikuyu nioi na nioigaga mundu wa muciaro wa nyukwa muhegitio tari nyukwa no riri mutumia aroiga atiriri nyina wa mamiri baba ni akihurukire atagurite mami no mami akirwa atiriri ni shosho thiuke na thuri eri na mburi imwe ni wetirio na uke na shuka na kabuti na murengeti no soke uke na kahe karia otuete isiciaraguo no ne ithe wa murume guo uke na kahe karia otuete ithe wa murume guo kaheka ithe wa murume guo kariko karia gakuru ni moka karia gatuetwo ici ciaraguo mathiere soso akiuga ciathinjwo mburio yathinjwo ni ndakurathimira indo na ni ndakurathima ugie na thayo na ona indo cia mwana waku no urie riu ri murio uria wathire ri kuria murio uria mathire nake ri na thuri eri ri nirakinyirirwo ni hindi ya guthie kwamuka agigithie kwamuka athie kwamuka ri arathire aratarirwo indo cio thoni na ngoima aracoka araracia aracoka araneana njohi muiretu ucio uraguragwo ri araimba ngoro na maguru na moko kuma muthenya ucio nake mwanake ri arahana tate gitaranio taragurukire hihi niki gitumi negwenda kuga ona tukiaragia oro wa psychiatrist tafadhali
maundu mamwe namo ni matuirio na micii ona mo ni marari andu tondu riri taru ni ani ndina kiurio na ni ndireyuria mathire gwa cucu gwathirwo ni athuri eri na gwathinjirwo mburi imwe tu, which is very right tondu ona imwe neguraragirio gikoga kiuga tini ndoiga nigiko waigire ati onongira cia mburi imwe tu no wagirwo ni kwirwo kamiguraririe na egurarikire no riri baba ndagurite maitu onaki no maitu niwe woya mburi aerwo acaria athuri eri ni cucu twathie ni twarikia guthie mburi yo ni yathinjwo na twacoka twaneana cuka muringiti kabuti na uki twarathimirwo hahari hena thina andu aitu muhiriga no wanengerirwo indo ciaguo asa uguo no warire indo cia mwari ni maitu uguo muhiriga no nugunaga ni indo ciao were ngiri ne ababa na maitu na no kio nginya nyimbo cia nainwo ni agikuyu mangenagia muno hindi ria nyimbo cia mainaga tondu ire marebeta hutia ngoige ngere baba na njere maitu ngiri uri kweheria ciringi niki tondu ngiri ne ababa na maitu no ngoima ne ya muhiriga na gitumbi kia njohi na mwanari yagwo ni muhiriga na nyomba na guo muhiriga ukarumiriria uguo ndirenda kuga atia ndirenda kuga hega thina kageire indo cia muhiriga ri ni mwatwarire nduhota kunjokeria tondu ene kiuria woria no ni njui ni ukunjokeria kuhitukira mbogo ya gikuyu mbaiguka wa Inoro namba ine yakwa 0723 912 412 hau ne hogwo na kiambiriria ria thina uyu wa mwanake uyu tondu nake arathiri aratarirwo we maituri ni watarirwo kiu nikio kiuria ungikundu agitarirwo murugu aratarirwo niki riu ningiri no arathimirwo uyu wathinjire mweri no murugu agirwo ni guthinja wathoni yake kou arutite muiritu iyo watarirwo ri warathimirwo ri no mwarigwa ngirehe uguo ne kuga mwarigwo ndangirehe indo nyingi gugukira muruguo ndangigura moka gugukira ona gutuika ekahengeca karoka kakandigithia muno ni ati andu marenda amwe makoerera kiriro ria gitatari ati kuri ari ni ndiretirio uria nyina aguritwo ti uria maitu aguritwo we ndugathi goita thakame okoro nyukwa ndaitete thakame tiga kuhenio na nduraturahana kirira twitikire kurua turuire kirira wega nigetha tuti andu aitu tumarunge maikari uria Ngai arenda no uria ruriri rwa gikuyu rwaikaragwo uguo warigwo uria uciongi na kiucio arigwa korio ciongi nigetha ugacokeria mundu kiuria giake to uria kiagirire no tikumuhingica ati weri ndwe guthii urathie gwitio no gwitio kuringana na nyina wako ndo gwitio kuringana na nyukwa we tia kunina andu ene gutiri hindi ungiruta kindu ndugaita thakame kou urutite mutumia akorwo nyukwa na thoguo matitete thakame ndukaria indo cia mwari wa nyukwa akorwo we nawe mwari wa nyukwa ti mugure ugaciria hau ne tweherera riu ri kiuria giakwa ni giki riu ne twakinyerera handu twaigua ati riu mwanake muiritu uragurirwo ri ni araimbire ngoro na twacoka ninge twaigua ati araimbire nginya maguru riu kiuria ni giki ne nake mwanake ni ana taraguruka kiuria ni giki kai nyina wa muiritu uyu nake atari mugure mwana tamberia kuingeria maundu meri riu kai nyina wa muiritu uyu nake atari mugure guku makireherwo ngoima na maria
guku magitarirwo na hihi nake nyina wa mwiritu akonda ari mutarire ha ndamutuma muthie mukorie na inyui na nie ndamutuma thie muri atiriri maito weri we mwene mwiritu wari mugure ni gwathinjitwo tondu mwana kaitu nake muthinjire mwari kioguo muhurire thimu 0723 912 412 thengio muno ni tondu wa we umite kundu gugwitwo Naroko na ni ndakena ni tondu waku.